Kũneneha gwa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gũcũngagĩrĩria mũingĩ gũtũra mohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata ma thirikari taũni-inĩ ya Murang'a. Ona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri cikoragwo ciĩ nyingĩ mahinda kwa mahinda kumana na maabitha a borithi kũraihĩrĩria matũra mamwe. Mbere nĩ tũraiguaga tũtiganĩire biũ tondũ ona twandĩka ma watchman no kũraiyagwo. Nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria onjoria kũhingaga biacara ciao tene hamwe na arutwo kwagaga gũthiĩ thukuru tene mathaa-inĩ ma rũcinĩ ta ũrĩa Haron Mbũgua mũrutani mũnene wa Kĩũmbũ mwena wa Mũgoiri aratarĩria. Ithuĩ ta mathukuru nĩ ndona tũgĩteithĩka mũno nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ security, nĩ tondũ ta rĩu ACC oka aroka na thigari ciake na security system yake, na rĩu ona ta ithuĩ ta macukuru nĩ tũrokaga tene mũno. Mũingĩ hamwe na maabitha a wathani wa matũra maugĩte wabici ici cigũkorwo arĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro athire kũmatha mbeca cia gwaka obici ĩno, nĩkĩo mũrona okĩte wabici modern haha ĩrĩa ĩrĩ-hostaga Assistant County Commissioner wa Mũgoi Division na andũ angĩ a department ĩngĩ ta civil registration. Ĩyo nĩ obici ĩrĩa ĩheanaga certificate cia gũciarwo na cia ikuũ, obici ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũgio mũno thĩinĩ wa Kahuro sub county. Obici ĩno ĩrakwo haha nĩ ya ACC, nĩ kuga rĩu DO arĩa metagwo DO tene, ACC agũthama kuma mũrĩmo ũrĩa oke gũkũ, na kuga OCC nĩ oka gũkũ, aroka na security yake, agoka na thigari ciake na anini yake na macibũ makorwo marĩ o hau na anini ao, koguo na security gũkorwo ĩ very tight gũkũ kwagĩre ũguo makĩria. Hii mjengo utatufanya mjini inuke kwa sababu land itakuwa hapa hivi, body land itakuwa hapa hivi, kwa hivyo mjini itakuwa juu hii. Hĩndĩ ya waki wacio andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte na mawĩra ngũrani, makĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ta ici matũra-inĩ amu nĩ iratura mĩeke ya mawĩra. Wĩra ũyũ ũguo tũrauga twacokia ngatho mheshimiwa witũ nĩ eka ũndũ ũmwe twakĩragĩrwo about creating job opportunities. Niĩ na mũthuri wakwa gũkũ nĩ akĩte tondũ nĩ bundi, onake mũtu wa haha nĩ ndĩte wa nyũmba ĩno, kĩoguo ĩ ona kanyama na kũrĩhĩrwo ciana thukuru. Kuma rĩrĩa yambĩrĩirie nĩ andũ aingĩ mũno magunĩkĩire thĩinĩ wa mũbango ũyũ, thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa obici ya ACC, na nĩ tũiguĩte tũkenete mũno tondũ gwitũ mĩciĩ-inĩ rĩu nĩ gũkoretwo gwĩ kwega na nĩ kũrakĩnunga gĩtũngũrũ. Ona kũrĩ ũguo, onjoria mahoete gwĩkĩrĩrwo matawa taũni-inĩ ciao. Sasa tunaomba street lights, mkumbuke sana kutuwekea street lights, itatusaidia na movements. Usiku tutakuwa busy, so katika biashara zetu pia tuendelee kufanya vizuri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.